O wira ni uri muruti waguo na mawira matumia monekaga gukorwo mari na utiganu na mawira marume na ngurani ya mawira maya iringanaga na uhuthu kana uritu wa wira. Aingi matioyaga mbica ino ĩ njega kwi mutumia kana aingi matioyaga kwi ladies ati no urute wira ta uyu. Uguo tiingi mageragia tiingi ma appreciateaga wira uyu. Uguo no kuhinyiriirie kunene. Mwena wa Njoro kaunti-ini ya Nakuru, atumia ni matuite mikwa na kuhinga matu mao niguo matikae kuigua njuku na njino iria ingikorwo ikiuma gatagati-ini kandu ikonie wira uria mambiriirie kuruta. Aingi monaga ta ukinyite mwisho, ungigakinya gukinya haha ingi omoyaga mbica yo ta ukinyite mwisho yani. Matioya wira uyu tare yani tare wira wagiriire yani kwi ladies, uguo moyaga nduri no ndungi ungika no ni ngiuga ti wira ti kwaga undu ungi ungika no haria guthura guikara idle. Diana Wanjiru na Sharon Njeri ni amwe a aikari aria kwa ihinda riri mahimbiirie wira wa kwenja marima ma cioro niguo gutigirira ni mahota kurugamirira family ciao iria ikoragwo imarorete iguru. Wa mutumia wira mundu ucio aroka kuruta wira no riu kwi hindi ndaheaga arume ukona mundu ndamure hawaini rucio rucini aroke murebi ukona ati unoko ni ndo uria wi irima no arekerio ndo eyo. Wanjiru augite ambiriirie wira uyu thutha wa wira uria arutaga hau kabere wa kuruga mikawa kuhingwo na uu ni kurumirira kihuukanio kia homa ya COVID-19 kiria giacungiriirie kuhingwo kwa mawira maingi. Ndautaga wira mwena wa Nakuru wa kuruga ibanda-ini. Twende no korona erokire ri mawira maitu marahinganio riu mundu akona ndangikara mucii na ciana cie mucii turajia kutaga wira wa ifaru uguo. Okay, by now ndauta wira kuruta tiri mukiria irima-ini uguo murona ukarutirwo ukagucia tondu hatire wira mundu atangiruta handu ha guikara mucii. Kuringana na iretu aya ni ati ona thengia ya wira uyu gukorwo uri na mihinga hamwe na minoga mingi iria maugite ndiri githimi mawega maguo matingiringithanio na wira uria mararutaga makiuga matingirira kuruta kuona wina umithio munene. Urio ingi prefer guthii na mbere no uyu tondu at least ni ndirauzoya kamuri athiete gu take time kuria ri ya gwetha customer you know ningi andu mariona that fear kamuri muigiranite na andu ingi prefer kwamba guthii na mbere no uyu. Ina mbeca njega gukira uria tondu ni hinya muno ko wina biashara irakuhe faida theri ya mbeca icio uguo ingiurio uyu ni mwegega gukira uria. Mwena-ini wake Njeri augite wira uyu ti muhuthu na no nginyagia mundu akorwo erutire ngoro na mwiri na makiria yoguo akorwo akiria wega niguo gutigirira wira uyu nduna munina hinya. Rucini ndungiria mugate na woka kutinda ukigucia kiria tiri uguo no nginya uri irio strong uguo ria kindu ta ngima kindu kiritu yani. Demo cio noguo huragirwo thimu ngerwo rucio rucini ukorwo handu fulani ni turathie wira so in the morning tondu ni handu ha walking distance njukiraga tene by 6 ngakorwo ndikitie shughuli ciakwa gubanga ciana na ngakorwo nyumite by 8 ngakorwo ngiripoti wira. Gukiri uguo airetu aya maroria andu kwaga guthutukania mawira makiuga ihinda riri kiria kiri gia bata muno ni gutigirira mundu niona irio cia kuria na ahota kurugamirira aria mamurorete iguru. Mundu ndagathure wira tondu na ithuĩ na certificate citu cihurite nyumba no tondu riu gutire mawira ri ndungithura wira. In fact no mwaka urie no nyue ni urenda kuriha nyumba ya mundu so ndingi advice mundu ndugathure wira as long as ni uragia kindu daily bread. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.